on what needs to be done to prevent further loss. Thutha wa nduko cia kuhuga mahuri andu matiganite aria makuruhanitio na ngucanio ino ya mugunda wa Ruaraka, riu Kamiti no igiie kuramata kigina kia muingi ni endekithĩtie minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i, undumwe na mwandiki mukaru thiini wa ministry ya githomo Belio Kipsang mathuthurio kahinda-ini ka mieri 3 yukite na wona manyitikana na mahitia mahiguru thitango cia kunyita itemi hari kura gwa ciringi bilioni 1.5. Kuringana na ripoti iretamanirio thiini wa mbunge ya Senate ni Kamiti ino Matiang'i na Kipsang, riria mari minister na mwandiki mukaru thiini wa ministry ya githomo ni magire gwikira mendekithia na mumira ma uthuthuria uria watabanagio ni Kamiti imwe ya mwanya ni rendekithirie muhuri biacara kiumbe uria ukoretwo kiyumiria ngucanio ino ndakae kurihwo kuona mugunda uyu ni wa muingi no ti wa mundu kiumbe. Ndeto iretumire iria mekore hatikaine ni gwitikiria muhuri biacara uyu ndi uria urakurikana ta Francis Boro ariho ciringi bilioni 1.5 kugerera kambuni yake ya Afrison ona thengia riboti kuonania ati mugunda uyu ni wa muingi. Mendekithia mangi maheanitwo ni Kamiti ino ni hamwe na kurugamio kwa mihango yothe ya kuriha muhuri biacara uyu thiri uria tigarite wa ciringi bilioni 1.7. Muhuri biacara uyu etio ciringi bilioni 1.5 iria reketie kurihwo. Director za kambuni ya Afrison na Hewland makinyukirio makinya ma kiwatho kwikwo kwa mihango ya kweta ito thukuru wa Ruaraka uria uri mugunda-ini uyu gatagati ka mendekithia mangi. Kamiti ya migunda guku bururi-ini niyo NLC onayo ndetigetwo na thutha kuria riboti ino yendekithĩtie muikarĩri gĩtĩ wa Kamiti ino Mohamed Swazuri, munini wake Abigail Mokolwe undumwe na maofitha angĩ kuma kamiti-ini ino makinyukirio makinya ma kiwatho ni kunyita itemi hari kuriha muhuri biacara uyu undumwe na kwagarara mawatho ma kigina. Kamiti ino ningi ni uritie ruhonge rwa thuthuria guku bururi-ini undumwe na kamiti ya kurana na ungumania niyo IECC mathuthuria mamwe ma maratathi maria marehirwo mbere ya kamiti ino ni NLC ta wira. Mugunda uyu wa eka 13.5 haria thukuru wa muthingi wa driving na wa secondary wa Ruaraka waketwo ukoretwo na ngucanio kiuria kinene kiri ni wa muingi kana ni wa mundu kiumbe. Ngiribotera Kameme TV retora kwa neno ngari wa Kamau.